Gakiona ni cihanda wega thinacara cia hwaini na ota mutugo tucemanagia thinacara tugatwarana wega nginya ithaa ria thaa imwe tukamukira mohoro na nyingi tugagithie na mbere kwamukira tabarira ingi nyingi cia guku gwitu gwa Kameme TV. Gakugeithia na gakunyita ugeni mathaa maya ma hwaini ni mwihoko wakwa ati kuma twirigane ugikoretwo wi mwega maundu maku magikoretwo magithie na mbere o wega no tondu gutiagaga maundu meri matatu magicokagia mundu thutha kana ukenyita ruthia ngakwira riu mahinda maya ukamaiga muthethi ugagikorwo ugitwarana hamwe nanie ugetunga mihango yothe gagikorwo ikirugama na nigetha ugagikorwo ugitwarana nanie ithaa rimwe riega tukaririria maundu maingi tukohegania tukamenya uria tungiandandura ciringi uria tungiigithia uria tungikorwo tugitiga kurira uhoro wa economy na maundu mangi maingi waigwa ni tabarira ya humuka ugakimenya ni gaturu ka wonjoria na wakeigwa wonjoria ugakimenya ni maundu macio mothe ndagweta ngwiraga gutingituka utagwetete kiugo besha na no turigweta besha na maundu mangi maingi koguo kwa ihinda riri ririkania murata waku aria murutithanagia nao wira andu anyu umere ihinda warora thaa na ihinda ria humuka guku gwa Kameme TV mwina wanyu wa ngari wa Njenga no ngwiraga ya mundu umwe ithiagirwo gutuka na nikio ndaregire gwikorwo ngicemania hamwe nawe ndi woika ndingitikira ngoragwo ndimucariirie ageni njorwa aria magikoragwo magiuka guku studio tugagikorwo tukiteretanga hamwe nao nigetha magatwandandura undu uria mundu enaguo ugi kana undu uria angienda gwikorwo agitumenyithia tuhige hamwe agagikorwo agitumenyithia na hwaini wa umuthi onaguo ndina mugeni kuma kuria guo gwa Comfort Homes na ni gwikorwo agitumenyithia uhoro wa thoguri ya ngundu na kana hihi gwikorwo kiigithia na teri kana uhoro wa real estate na maundu ta macio koguo kwa ihinda ritari coho ni gwikorwo agitugeithia na tumenyithie maundu meri matatu ma uhoro ucio ndagikorwo ngikumenyithia no kwa ihinda riri reke nyambe nguririkanie no twamukire imwe kwa imwe mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya ni gutwamukira imwe kwa imwe nyingi no uruge mwena wa YouTube wandike Kameme TV unagagikorwo gitwamukira na njira ya mwanya na ni undu wa we fara ninyonaga andu makiri fara ni meruragira tabarira ona mathaa mangi na ninyonaga andu magiikia links hapa kule na ngagikorwo ngikena ni tondu ni undu wa gwikorwo tukiandandura andu ingi meshiria na toguo tu no twamukire nginya mwena wa Instagram kana mwena wa X wandika Kameme TV Kenya nenda ciothe cia ukinyaniria ugatwamukira na miena yakwa yothe ni mihinguku andika wa ngari wa Njenga twaranirie ngwiraga kwaraniria ti kumenana na no wone namba hau gicicio-ini gia TV yaku ni ya WhatsApp ungiandika ndumiriri kana kiuria kana woni no tugikorwo tukiona na tumenye undu uria uragikorwo ukiririria koguo reke tutwarane ni ndakunyita ugeni officially na kwa ihinda riri reke tugeithio ni mugeni witu na ni wa muhiriga wa Ibrahimu atwiretagwo atia arugamire gitikiriko kuria gwa Comfort Homes na maundu maria atuhaririirie hwaini wa umuthi. Karibu sana, uhoro waku? Mwega muno. Asanti. Yes. Jitagwo Njau. Kuma kuria gwa Comfort Homes. Turutaga wira wa kwenderia andu migunda. Twitana ritwa ringi kwenderia andu future. Kuria gwitu gwa Comfort Homes. Na nindagicera umuthi nigetha tukorwo tukirunga igiri ithatu ciegie thoguri. Ngoragwo ndugamirire mwena wothe wa wendia na maundu mangi maingi matiganite koguo ni tugukorwo tukiaria undu wothe ukwenda kumenya kana undu wothe tukwenda kumenyithia muthikiriria na wa mbere undu ungi njoke ngeithie muthikiriria wothe wa Kameme TV na customer itu wothe akuria Comfort Homes na ndimere twikuona ni tumwendete muno karibuni mututhikiririe muigue uria tugwiko tugicira. Yes. Na tugakena muno makiria gukorwo twi nawe ni undu wa mwanya niwe kuonekana. Asante. Riu ni twakigwa ritwa riri Comfort Homes ni turiguite muno na ni njui mwiroreri ni ariguite muno makiria mukoretwo kwa ihinda rigana atia hihi twina miaka mingi ingikinya 18 tukoretwo twikuo na nyambe njuge Comfort Homes ni ithui namba 4 in the world mwena wigie gutinangia migunda na kwenderia andu ni ithui namba 2 in Africa ni ithui namba 1 Kenya hari thuguri wa kwendia migunda kana broti
na tukoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 18 na no tũrathiĩ na mbere gũkorwo kuo na nĩ tũhotete gũkorwo na makĩria ma customer 6,000 gũthiĩ na igũrũ arĩa tũhete ũikaro. Tũgwĩtaga kũhe andũ ũikaro kana ũtũũro, nĩguo twĩtaga andũ kwenderia andũ future. Yes. Thank you. Na nĩ ũkuona rĩngĩ andũ nĩ marakĩrĩra ũhoro wa economy, andũ nĩ marauga kwĩna maũndũ maingĩ, andũ magakiuga mũtũrĩre maũndũ nĩ magĩthiĩte igũrũ. Hihi in general ũngĩtwĩra atĩa thĩinĩ wa ũigithia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũigithia na tĩri? Nĩ ngwĩtĩkania nawe economy ndĩkoretwo ĩ njega na no tũrakĩgiginyana. No rĩu economy ona ĩgĩthũkaga rĩ, gũkorwo na handũ haku ha gũikara kana handũ ũreta haku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ harĩ slogan tũhũthagĩra tugaga kaba gwaku kwa mabati gũkĩra kwene kwa ihiga. Na rĩu economy ĩhana ũguo rĩ, kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩ mũbango mwega mũno ũmenyagĩrĩra mũigithia wothe na ũmũmenyagĩrĩra nginya economy wise kũringana na ũrĩa kũhana, tondũ nĩ tũkoragwo na payment plan, mũtaratara wa mĩrĩhĩre. Gwitũ ndũngĩkorwo tũrakwenderia mũgũnda wa mirioni 1 to mũhaka ũkorwo na mirioni 1. Ũkũnidio gũkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 he mirioni ĩyo 1 ũgatuĩka mũndũ wenyitĩra mũgũnda. Mbeca icio ingĩ ciatigara tũgakũhe mwaka ũmwe ũtuĩke wa gũtũrĩha. Kwoguo economy njũru nĩ tũthayagĩrĩra customer aitũ na njĩra ĩyo ya kũmahe mũtaratara mwega wa mĩrĩhĩre. Kwoguo gwitũ tũgwĩtaga customer friendly na ndũngĩaga kũigithia gwitũ tondũ tũtigũteng'eragia, tũkũheaga ũrĩhe mweri o mweri o mweri o mweri nginya mwaka ũthire. Yes. Wow, na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gwĩkorwo andũ makiugaga investment kana kũigithia. Mũndũ angĩcagũra kũigithia na tĩri nĩkĩ atige maũndũ marĩa mangĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Wa mbere tĩri hingo ciothe ndũ-depreciate-aga, nĩ kũ-appreciate ũappreciate-aga. Ta rĩu andũ arĩa twendeirie mũgũnda tũkĩambia wĩra ũyũ mĩaka ĩyo ndakũgwetera mĩthiru rĩ, twamendeirie 250, 300, 400. Thaa ici kũu twendagio ũguo kũrauma mirioni 4. Wanyita? No ko wathire ũkĩgũra ngari 18 years ago, hihi ona ngwĩciria nĩ njake imwe ciacio. No nona tĩri waku ũrĩ oho waũgũrĩte 350 kana 400, rĩu wĩ mirioni 4. Kwoguo niĩ ona ũngĩnjũria niĩ ngũngĩnjĩra njagũre ũndũ ũngĩ kana kũgũra broti, ingĩamba kũgũra broti, tondũ kũu ũkoragwo gwa gũkombora. Kũngĩhĩtana ukorwo na ngiri ciaku 20 kana 30 mũhuko, ũgũteng'era haku ũthogothe kanyamũ ka mabati na ũikare hau. No kũngĩhĩtana ndũngĩikara ngari-inĩ. Nĩguo? Ndũngĩikara ngari-inĩ. Na kũngĩhĩtana kũrĩa wathire Mombatha gũtubĩra wona tũbeca, ndũngĩthiĩ gũikara kũu maĩ-inĩ. Nĩ kwene kũu. Kũu nĩ kwene. Na nĩ kũrĩhwo kũrĩhagĩrwo gũthio. Ngari ĩno nĩ gwĩtia ĩtagia. Ndĩrĩ kĩndũ ĩrehaga. Nĩguo maguta mambatire. Nĩguo maguta mambatire. No gatĩri karĩa wathiĩ waigithia ta rĩu na haha tũrendia Joska kana Juja, gatĩri kau waigithia ũrĩkoraga handũ hau nĩ hekĩrwo rami, ogo nĩ hararĩ rami ũgakora nĩ hakwo betũrũ, ogo nĩ hararĩ betũrũ ũgakora nĩ hakwo supermarket, na ũguo noguo tĩri waku ũthiaga ũkĩgĩaga na wongerereku wa bei. Kwoguo niĩ I will always hingo ciothe ingĩcagũra kũgũra broti gũkĩra maũndũ maya mangĩ mothe. Kũrĩ andũ maugaga anga ũgũre share, anga ũgũre anga ndũĩ, ndũtigane na icio. Icio share icio nũĩ nĩ amakontrolaga. Wĩnyitĩre gatĩri. Ũngĩrwo nĩ iragũire rĩ na itigwĩte ũgwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ. No mũgũnda waku rĩ, o ũrĩa waũgũrire ũrĩthiĩ ũkaũkora ũrĩa waũgũrire. No kũringana na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ rĩ, nĩ ũrĩmenyaga ndagũrire mũgũnda ũyũ mĩaka 2 mĩthiru mirioni 1. Thaa ici ndĩrona andũ aya rĩ, o haha project ĩno ĩngĩ marongereire rĩ, rĩu marendia mirioni 3. Ukamenya hakuhe mirioni cigana? 3. Bas. Wow. Thank you. Na no nyende hihi ũtũhutĩrie
makinya maria mundu ageire kurora kana maundu maria mundu ageire kurora riria urenda gutua itua tani wa ngari njuge riu ihinda riri ndenda kwinyitira tiri wakwa ni maundu mariku ingi gikorwo ngirora nigetha ndigakigwe moko-ini moru? Ni hakoragwo na steps kana makinya meri matatu guo mana. Wa mbere ni wamenya ni ndi ta njaũ ni nyendagia migunda ri. Yes. Ugoka ukamenya nyendagiria ku tondu migunda ndikiendagĩrio ngari-inĩ, no nginya gwĩka na wabici. Ugoka ugacera wabici ugakiona kuria tugikoragwo. Ta ithuĩ Comfort Homes tukoragwo haria Information House, third floor ni kuo HQ itu, no ni tukiri branch ingĩ nyingĩ. Wa keri ni guthie kuona mugunda uria urenderio, itagwo site visit. Warikia kuona mugunda uria ndirakwenderia ri na wona ni mwega ri, nyongerera hau hanini ugathi kuona mugunda uria ndirakwenderia. Ungikorwo ndurenda kuu ndakuonia ri, ta ithuĩ twina project igana ria 20, ni nguheaga option ya kundu kungi kuingi nginya uriganira haria wa seto naho ongorwo ni haha Joska ri. Ni wagirirwo ni kuma hau riu wike due diligence. Uthie wika search urore kana mugunda ucio ni ma urathoma Comfort Homes kana hiritwa ria director ini kan lead kuringana na uria mundu agikwa agibangite kambuni yake. Wona search ni irauma uria wiritwo ni mwendia ri kana uria ui andu acio ri, riu ugagithi na mbere ugakiriha. Wariha ni hari kindu gitagwo sales agreement, wandikaniri ati ni twagura na broti namba fulani na kambuni ya Comfort Homes, na ndariha mbia ici na ndatigia ici na ndirihaga ũũ. Riu wakirikia gukiriha ri, na ithuĩ migunda itu hingo ciothe ikoragwo na kindu twitaga ready title deed. Broti yo twakwenderia riria ukarikia kuriha uguo, no title yaku tugakunengera igithoma ritwa ria Wangari wa Njenga. Yes. Na riu title cikaraga ihinda rigana atia hihi? Title ready ithuĩ tukoragwo nacio wabici. Okay. Cia project iria ciothe turendia. Ungituriha cash, title yaku uguthi nayo. Ungienda ithie ume nayo kuu ina ritwa riaku wetagirira thiku 7 ikauma ina ritwa riaku. No already ciekuo wabici, no he handu andu matanyitaga na ningu matariria. Mugunda angikorwo wandikitwo ritwa ria kambuni ri, riria watinangio ri, title ciothe ciumaga ciandikitwo Comfort Homes Limited. Ungikorwo wandikitwo ritwa ria director ri, title ciothe ciumaga ina ritwa ria director riria rirari matha title-ini. Ni hacokaga hagekwo transfer ya kuma kwi director kana kwi kambuni igoka kwi we muguri. Process iyo gwitu itekaga 7 days. Title iyo koragwo igithoma ritwa riaku. Yes. Thank you. Riu twakigweta title ni wiguite ng'ano. I'm sure ni ukoretwo ukigwa andu mundu ena title no title iyo ndikinyanire, ringi mundu ni akigurite mugunda no agagikorwo title yake ona ni iragithoma ritwa na ringi ona maundu maria mangi mundu arakirora no ni fake title. Niki gitumaga ringi gukorwo na maundu ta macio? Bururi uyu witu no wathukire muno ngwete uguo to ni kuri andu matikagira aria angi advantage. Ni kuri andu metagwo turia nime. He mundu njiraga Nairobi kurokaga njohiga 50 na irimu 50. Koguo o mundu oka kwanura uria ungi. Ni kuri andu me mitugo iyo na ni tukiguaga uria Gikuyu gikiugaga title ni ya River Road. Ni ikiri kuo. No gwitu gwa Comfort Homes gutire icio. Tondu riu wewe Wangari ndagikunengera title ya River Road ri, na no igwa kambuni ino tumiakite miaka 18 ri. Riu ni ngakihinga rucio wira ni undu wa title kamwe na ndina customers uraigwa 6,000. No ndira gwitu ni kuo gutari, ni njigua ciekuo. Ati ukarugama yaku kauga ni original na ke akarugama nengi ni original. Ni kuri andu mekaga uguo gwitagwo kwenderio riera. Riera. Taru mundu no oke huthira kamuhano kau title ri, title ni ikoragwo kuo na ng'enda-ini ni ucionaga. Na mundu mukorona ni eguthia print title iyo athia me edit haria akwandikire ritwa riaku na akwire ndi broti ino ndakwenderia na ki
no na mundu ucio no egukuhenia no ungirumirira njira icio ndagutariria hau mbere ni gukorwo witheri uke wabici umenye wabici ira nyenderia ni no ya kameme ume hau uthie wone yo mugunda ume hau weke due diligence ya mugunda na wone taito ni manewe no na ndathi quarants ni manjira mugunda ucio ni wa andu acio wanyita nduri hindi ukenderio riera no andu mendagirio riera one thing ni kwenda kindu kia raithi na kwenda kuhuthira shortcut we tondu ni waigua kamano plots na hau gatengera he kindu kimwe rurire ruru rwitu rwikaga ni rwendete indo cia raithi muno ndi wa mbere tondu kirio mugikuyu na kindu gutuikaga cheap is expensive ukaigua mugunda na riu nguhe example tabu migunda eno itu twendagia ha Syokimau ni Nairobi iriganitie na airport hau ona kungithia ati andu ngigua mugunda wa 500,000 ona ni ukuihuririo rore ino ni airport ino ni town iki haha matano ai no agirwo ni gwiciria keri ona bei ire urenderio mugunda no anyita no agirirwo wagweterwo bei ya mugunda ri na ni hari kamba iyo igakwira handu ha no haume oguo no haume handu ha no haume oguo aca hatingiuma koguo nigetha mundu wothe urenda kuigithia tondu ndamenya ndirathikiririo muno ni customer nyingi muno haha customer uri ungienda kuigithia tiga gutengerera mugunda ti thigara ati nyenderia thigara igire uinuke aca mugunda ni investment yaku ya maisha koguo ni ukwenda ugie no thuthuria mwega na uigiririku mwega ugatiga gutengerera kindu kiauma ni twambe tukinyie hau ha kwaga gutenyerera nigetha twambe tuguthuke kuria Kameme FM thini wa tabarira ya humuka Man Saimo na Kata ule mukao cio ureke ngwire Chaimori twaugayanaga na andu amegi konde kieru azungu acokogira na andu acio ni achongi ona tondu ugaga abuya de azungu ni achongi acio mokaga guku ri guku tiukaga azungu aria thakare tuonaga TV-ini endaga au Serena Williams na Jennifer Lopez acio oraga TV-ini aya ngene aria mokaga mage chinithia riua mechinithia riua konaga mundu ucio by the way tita rangi wake titaki ni atuika mutune ndamuria harafu aja twakomire ku chumia ici chumia igiri no thiku tainya saa cia muico ri ani ni ndakenire ninye ndagukwe story tondu ni ndakenire ndamuria wakenirio ndikanjira ati gwe zongo imwe tuyendire mutumia wakwa for nothing kongania tondu mutumia wake ni andu ni muthungu ndamuria atiriri ati mutumia wake andu ni muthungu thiku icio 4 days niĩ nĩ ndakenire nĩwona kĩrĩa twanyuaga hwainĩ kanyamu karĩa twanyuaga hwainĩ akĩrĩ cũngũ ĩyo yarũgamagĩrĩra ngamũria kawanyua ake ndanyuaga indo nditũ arabu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ tondu niĩ ndĩ wika rĩ ndetagia matoti no cũngũ rĩ yanjĩtagĩria mũbotoro mũgima ũguo Saimo ta imagine mũcinga yanjĩtagĩria mũbotoro ũguo mũgima ta imagine Saimo na nĩweka weo mũbotoro ũcio wa mũcinga nĩwe ndũkoragwo arĩ itherũ nĩkĩo ũrauga no ũkĩmenya nĩ mũthũngũ ũrenda mũtumia waku ndũngĩtia kĩndũ oro atĩrĩrĩ arabu gũgĩthiĩ atĩa auga atĩrĩrĩ niĩ nyina wa Kamau nĩ ndamũneanĩte no tondũ ndĩramenya no gũkĩaria makwaria nĩ kwaria mararia no ndamũria atĩrĩrĩ arabu gũgĩthiĩ atĩa atĩrĩrĩ matorekagia gĩthũngũ oro hau no mati ũndũ mũru maragia no maũndũ marĩa magũkachap mũzũngũ ũcio agĩkĩmwĩraga kũrĩa kwao atĩ ndamũria mũthũngũ arĩ wako anja wa kũndũ gwĩtagwo Norway Norway na nĩguo njiguaga kwĩheho Saimo kũndũ kũu nĩkuo angĩatwarire mũtumia wakwa twaragia ndeto icio na nyina wa Kamau tũgatheka tũkagwa ya bothi auria gwacokire gũgĩthiĩ atĩa anjĩra atĩrĩrĩ nuona hwainĩ especially mataimu ma hwainĩ mũcũngũ ũcio ndiũĩ kũrĩa umaga ndamuria harafu aja atĩ athũngũ onao no marigwo kĩrĩa mendaga tondũ wa rĩrĩ we nyina wa Kamau ndarigagwo nĩ kĩĩ gĩkĩ arenda ona nyina wa Kamau akona arĩ mũkũrũ ndarigagwo nĩ kĩĩ gĩkĩ arenda ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ arenda rĩu
na na tukiambata by the way tondu tutacokire gucoka muthenya wari wa Sunday ri ni ndoritie nyina wa Kamau kandi ekwenda tucoke tondu taru muithikiri tondu nie ndingiagura tondu ngiathie na ngari ni ndingiagura maithikiri teno tondu riu ri nona ni angikire muoe angikaraga nake na ku ni ngire ndiri o wika guku ingiagura muithikiri umwe Saimo icinendekirite mukakathi atireu bacoka ri wera njira wa Kamau atiriri ati wa Kamau agite kayu toka kidogo te agoka Kamau ati tatiururuka uguo by the way tondu ndirenda kuona ndikenge mucungu ucio nete agathiuruka Kamau ni ndona ndi Susa aguthithia mukathi ni sigiste yo areke kwiria they must be best of friends. That must be yours. No, they are. Yes, they must be best of friends. I don't know. Get take it. Mutumia waku ramenya ati hari ande iria rero. Maika gatiriri. Muthungu cia mwiraga atia. Muthungu cia mwiraga atia. Ani ndaiguaga hau akimwira by the way kono amwitikire amutware Norway amtwirite ati amwirite akamwira nginya guka yuri etagwo na ndaigua akaigua tari andu mena indo na ngimuria thiri nawe wamwirite u ani tamwirite ndi brother athi mwikara na nyina mboro othie omuge ni athie ne ngurora ndore thiko inyoko na ni ndikuikara wega ri ti athie no ati agithie biu no aikoya kindu tukuria ri wako akuneana njira ngari ri uikare wega erike agutura winagira miaka yaku yothe ne auto wako yani kinya wathiete okaneana ni undu wa kuona tindo indo cia kuria wekira ni indo cia nda na njoi tu wekira njoi no na ataike hotire kwigurira ni kuma ndi orona ngigurira mucinga we ona ndojuaga brand iyo yo ando tora kuinagira o muthenya akwiragia atiriri ukuririkana hiko twathiete holiday kwanza ni undu wa tu njohi wanyendetie waneanite kwi muthungu ni undu wa njohi ndauite wi my sister ati nginya waugire ati we wi brother yakwa ngori kayo taiguire muthungu ucio agikwira kwa ore ati ng'ombe iria mena cio no menye ng'ombe iria andu acio makorwo nacio kuria Norway ti ng'ombe ti brand ta ya guku aca wendo ni ki we ti zebu kari wana kwa wathirio miaka iri ri kari nike kenge akuragire ku ucoke ndo ajoi ondi gwiciana irio tondu irio ni marite ya guru irio matiarikirihite na ithe ticha leo timatigari ni njoi wendia mukangu ni ndo ukamwendia tu ambe athie we oranyua wega hau riu ni utinda gukira muthungu and you know don't talk to her so much too much yes. She's my wife I've bought her with goats urera muthungu ucia you just you come she is my sister we came for holiday yes we have been working so hard so I brought her for holiday no wacho kamwera you Europeans are very interesting yes I can't see what you are seeing. Again, what did you see there? Oh, she's very interesting. She's very interesting. Good company. And you said, who is your grandfather? My grandfather owns a very big farm in Texas. Yeah. Yes. This holiday, in fact, I planned it last month, and I'm here, and I'm really enjoying Kenya. Kenya is a nice place. I ain't married, so I won't mind having a friend. And also even, if possible, marry and take her. Come here, take. Waiter. Amatel VSOP weka hapa 700 milliliters or 1 liter? 1 liter. 1 liter. And what else should you bring? Okay, ice. Yes, ice cubes. Ice cubes. Yes. Yeah, ice cubes. In a bucket. Yeah. Yes. What did you say that you take? Okay. Oh, I don't take alcohol. Take alcohol. Okay. Ya manyo ya katia intoxicate. Asa kepo de. Ane ita muka kwa moto kuri ndo ajo. Ni.
eni no nyamwe omeka yo ndigurikaga ona totio by the way igwa totio mari uraigwa renderio 600 yes 600 double tot is 1200 yes hacoke atwike ati nihoka muthungu atwika interested no uraigwa ati mucivocio ni 32000 arume no mangehota gwika ogwa atumia matingihota tari ungithie Mombatha utwike ati mwina mutumia waku na wendwo ni mutumia ungi hau muthungu na ni uramenya ati mutumia ucio wamwira agurende kugura mutumia waku ndagitikira angikuragia kana ni njohi yes njohi niyo yatuma no riu arumeri me kumwe okay you can talk to her, there's no problem, you just talk. She's my sister, you just talk. Yeah. Mwabatari mukiambatari wamwe na kama undire na kiria muthungu cia arakwendagira nie ngagani andu acio kamationaga wega ndie kana ni kuhea ni riwa ria Mombatha ni ta magona muthanga maitho ngwire aho ngioka kuria sa itago ndo stiruru ngioka kuria stiruru o muthenya nyanini you know menyaga you are person hari angikinya warikia gukuranira na mundu haha oguo ko ni mumiranitie ngorori ukomera let's play along ona hakiri muthuri ungi wanjiraga akinjira marutaga na mutumia wake nduka-ini yake akiona mutumia kaba amweheretie hau yes ndio tondu arume othe maroka riu maroka kumuha hau na ni thigara aragura acoka koria mutumia waku atiri na wina kibiriti ya customer ukaona kibiriti ya customer na wewe hau ndarakoria we aza aroria mutumia waku kana ni ari kibiriti ya customer yes you are getting it so it becomes odd yeah so to an extent that you feel apana acha ni muondo hapa kwa duka wakema mwaragirie na kuno tatejigwa gende to iria maramwira na tugagikorwo tugikena hamwe ni ngene ya Chairman Simon Nakata thiini wa tabarira ya humuka kuria gwa Kameme FM na riu twagicokereria tabarira ya humuka guku gwitu gwa Kameme TV na ni wanyu wa Ngari wa Njenga no ndagika ino reke twambe tuhumuke oro hanini no ni turacokereria na nigetha tuthie na mbere na ndereti ya hwaini wa umuthi. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. na ni ngatho muno makiria ni gwitikira gucokereria hamwe nanie wa Ngari wa Njenga guku ni gwa Kameme TV thiini wa tabarira ya humuka na gaka ni gaturu ka wonjoria ndina murugamiriri wa kuria kwa Comfort Homes na ni anagithie na mbere gwitwo Njau na ni anagitumenyithia horo wa kuigithia na ngundu reke tumenye atiriri kana hihi o industry jigwa ni kuri challenges na mathina monekanaga guku kwanyu guikaire atia kani nywe tuthamire kuo nywere utire gundu gutari challenges utire wira utari challenges especially when you are dealing with customers and money transactions riu ni ukwe rigi ni ugukora hena challenge ni wendeirie customer mugunda ni wamuhe clear payment plan ya mwaka umwe ni akinya gatagati haria arathukumaga ni hatura
riu ndangihota guthii na mbere na kuriha mugunda ucio riu ningi ni agukora akwira riu tunyamu tubeca tutu ndakunengerete riu ndingihota gukunengeraga tondu haria ndirathukumaga ni hanyitana riu ndukinjokerie tubeca tutu na riu we tubeca tu riria wambiriirie mwaguranire nake ri wambirie ni uthathondeka bara kou ni ura process title no uragika value additional ya mugunda riu ni wira wa sales ri especially migunda-ini ri ndungiwigethania na ta wa bengi waku ya mbeca no gutuigira uyu ni biashara ya wendia koguo mbeca itikoragwo hau mbeca ici ri no wakirihirie uria wendirie broti iyo no urakiriha rent ya wabici no urakiriha thitima na wifi na ki riu challenges cio ni ciukaga customer gwitia mbia ni tukorwo ringi na challenges ingi kuria kwa lands ugakora ni uceritheirio kuruta title ni maguceritheirie we ni wikite maundu mothe no riu thirikari no thirikari ni guceritheirie ta riu ni gwathire gukirituha muno tondu maundu maingi ni matwarirwo counties ugakora ni kuri county imwe ina delay wanyita we ni wa submitire kindu giothe no riu kwina delay ya go processora title ici ningi ukona ni mugucanirie na customer ni munegananirie no tugithia twakihota guki mitigate ciothe tondu customer is always right na wanambia biashara no nginya witikire maundu mau matiagaga okay koguo ni tukona challenges yes alright hena kiuria ringi ingiuriria mwiroreri muno ni tuiguaga leasehold na freehold na ringi mwiroreri no atukanirwo arigwo utiganu niki no gwikorwo gituhingukira uguo ni uhoro wa ma ni kuri migunda ya freehold na leasehold na mugunda wa leasehold ri miingi ikoragwo i commercial ni renewagwo after 99 years okay na mugunda wa leasehold ndungithikwo ndungithika mundu mugunda wa leasehold mundu athikagwo mugunda wa freehold tondu migunda mingi ya lease ri ni ya gukomborithia ingi ni ya kwendia ukona ni migunda tere yakagwo mabetoro matukata maya building ta ici migunda ikoragwo hakuhi na tauni na hakuhi na mabarabara koguo andu aingi mataukitwo ati leasehold ndungithikwo no uthikwo freehold which is very true na ona migunda ino itinangagio no kuri leasehold tutinangagia tondu riu ri mugunda he uria yakibangirwo riria gwakiambiriirie documentation ya migunda no ti kuga ati to mugunda ucio ni leasehold ti waku ni waku kiri urikaga ri ni uri renewaga lease after 99 years after 99 years yes he na riu miaka iyo ti mingi ni mingi na there is no any cause for alarm mugunda wa freehold wa leasehold yothe ni miega na ni genuine ni migunda and you own it yes na riu kiria gitumaga renge riu kiria freehold ndurihagira kindu forever no leasehold ri riu ni ugikaraga ukiriniwaga lease iyo for 99 years yes okay koguo riu taruo na riu kuma taru we kuma riria waciarirwo ri angikorwo kwenyu ni leasehold ri nduri waigua ri gukirinio niguo angikorwo ni miaka 99 ikorwo 99 years ni mingi ikorwo 99 years yes all right riu na githungu njiguaga andu makiuga ni red flags kana maundu maria mundu angirora riria wagitua itua ringi ona ringi ni kundu uragithie gukigura mugunda maundu maria ungirora kana maria ungitutherera uge haha ungiona ugitwarwo wiyurie ciuria igiri ithatu take your time nigetha ugikorwo hihi ugitua itua riu ria gugikorwo ukigura handu ni maundu ta mari kuri nigetha eroreri matika make mistake no maundu ta mau ngukugweteire mbere magutwarwo na ihenya uka we tuthie wone mugunda niguo uyu amba wikie deposit amba wike kina mugunda ngwirire nduguragwo ta any other product mugunda ni wendaga kahora no facility na ni uri mutaratara
handu hothe gutwikaga when the deal is too good think twice ukikona handu rai wangarire hari hawe mundu ni ukugurwo hena na hemwe andu angi mauma ha rucine koguo ya borihe mauma mbere yaku we aborihe matanoka tondu ni marahura thimu no broka na jekire idero na weturwe twega maguta na duti na tai na gata konge kiti ona cabicĩa ngari rai ithia ikinyinagio na bahasha iho ikoragwo eritwo ni thigino haha iguru niu ngikona handu urahikahikwo githemba kiu hau uraihenya niguo na nikio nie ni ndaraga aigithia muno ngamera hingo ciothe ni wega muno kugura mugunda na kambuni especially to plots. Okay. Mugunda munene no ngode na wakwa ndakehirwo ni baba kana mugakwa ndakigurite na ni ndakenyika kwendia no nona kwanja tu buroti ati ni na gaburoti Kasarani ndendia milioni 3 lehe mwe icio ingi ni uri ndehaga we riu ni ndaraga andu na aigithia na customer itu na Kenya ari othe maraigithia ngamera ni wega hindi uragura plot especially plot ndeterithie muno hau ha plot gura na kambuni kambuni uramenya atiriri na ti kambuni yo uguo ni kambuni ugwika ni kuri kindu gitagwo CR12 ni kuri kindu gitagwo KRA pin ukarora indo icio ciothe ukona ni mani cia kambuni ino na kambuni cia migunda thaa ici ni undu andu uria manonio andu aingi ni moi ino ni njega na ino ni njega na ino ti njega na ino ti njega no ingigutara especially riro uragura broti gura na kambuni tondu kambuni iria tutigarite ndikwenda kwaria oro wa kambuni ciene njoi itu ni hinya muno urus mbeca ciaku utoria ngukwirite ndungigikorwo miaka 18 no andu ukihenagia no ri okuo kai amakiumaga kumahenagio kubota ni cingikinyite 20 kubota ni ingikinyite koguo kambuni ni ko njega niguo no broker beta bo ura ihenya tondu ni ukugura na kia wangari na wenderio na we ndoi ona ndaugite kiendio ini koguo ingitara aigithia na customer itu kaba kugura mugunda hingo ciothe na kambuni especially rira uragura plot yes. Okay, undu ungi ringi ungikorwo ugituhingura meciria mundu no akione ringi kwina ku Joska kwina Kamuru kwina ku ni atia mundu agire gutua itua akuri agirire gwikorwo hihi akiigithia tiri ukigura no handu hothe tondu ni urakigwa ni kwagire kuigithio na tiri kana wagire kurora ki riu wigithia ni uri matua maingi muno right tondu ni gugukiringana na ni kurakenda guikara no ukienda muno guikara muthaiga ugukigura naki kweri tondu riu muthaiga ona ndigwicia ni gukire 50 by 100 kana 40 by 80 gwicia muthaiga ni nuthu guthi na iguru na riu ndio guthi muthaiga ni ukuigwa nuthu ni milioni 50 riu mundu tanie kana tawe tuheane example milioni 50 wina kia Ruiru kana Kamakis kana Juja ukugura kia milioni 2 kana milioni 3 na wake na milioni 10 na witigirie riu kuria uraigithia kuringanaga na muhuko ni kuri undu ungi mwega muno ni kuringana uragura mugunda wake no ukorwo ni wona tubeca na tubeca mbeca no itigekaga niguo uria uraciona hau no wige ya mabataro mokaga riu ni ugithia ugakinyita ngiri ciaku 350 na nduri undu gucibangiire na ndukwenda gucitanga no ukiogure mugunda hihi wi haraihu hani no handu hau ni hagakura no anyita taru heane example na Juja Farm Juja Farm ni gwaikarire muno kungigakinya rami na ni agiukire rita ria mbere gigikinya Juja Farm riu ithiite gathie rorete Juja athi riu mundu agurite kamugunda na hau Juja athi 200 rami igikwa hutio guo hau athi kamugunda kau ke manana ke manana na akagurite maigana meri koguo area taru ino ya Nairobi and its metropolitan kundu ta Kajiado Machakos
Kiambu, Kirinyaga, Mai Mahiũ, Naivasha ũguo, Naikuru. Kũndũ ta kũu no wĩigithie tondũ ona ti handũ haraihu. Nĩguo. Na kũndũ kũrathiĩ ũgĩkũra. Nairobi rĩu nĩ yathirire, nĩ gwakunderire. Ona nĩ ũrathiĩ kũndũ ta Ruiru ũgakora kwĩna nginya wabici cia thirikari. Nĩguo. Kwoguo wĩigithia nĩ kũringanaga na ndĩragũra njĩke atĩa. Kwĩ mũndũ wendaga ya gwaka hau handũ arĩhotaga kuma agoka wĩra gwa Kameme, handũ arĩhotaga kuma agoka wĩra ha Nairobi. Rĩu hau nĩ ũgũgetha handũ hakuhĩ. No ti kuga mũgũnda ũcio ũrendio na hau haraihu ti mwega kana ndũrĩ na value. Onaho hau ũrĩa kũrathiĩ kũgĩte na waramano rĩ, ta rĩu we ũkĩũhĩga rĩ wakorire Kenyans 2 million cigana? Gũkinya atĩa? Population ya Kenya. Twarĩ kĩndũ 34 million, rĩu twĩ 50. Nĩguo. Rĩu nona ũrĩa tũrathiĩ twaramĩte. Kwoguo ona bũrũri noguo ũrathiĩ wandandũkĩte. Ta rĩu tene ndũngĩaiguire mũgũnda ũkĩendio Konza. Yendagio haha Athi River, Syokimau. Rĩu kũrendio nginya mbere ya Konza. Rĩu kũrore ona Emari nĩ kũrendio na Loitoktok. Nikio ndakwĩra nĩ gũkũringana na mũgũnda ũragũra wake. Thaa ici andũ maraugaga agĩtengera haha taũni. Thaa ici gũtirĩ gĩtengera taũni na Kajiado taũni. Ciothe rĩu nĩ inyitanire tondũ nĩ kũgũrirwo gwakwo kwa ihũra. Koguo gũtirĩ mũgũnda mũru na gũtirĩ mũgũnda wĩ kũraihu. Kũringanaga na ũrenda mũgũnda wa kĩ. Yes. Nĩ tũrĩ eroreri aingĩ matwamũkagĩra kuma mũrĩmo, matwamũkagĩra kũrĩa kwa Kameme YouTube na Facebook. Na rĩngĩ hena mũndũ wĩ kũu nĩ agĩthire gwetha o ciringi, no mũico wa maũndũ mothe nĩ agagĩcoka na mũciĩ na ndangĩkĩenda gũgĩũka akĩhane tate yetheire, no ende gwĩkorwo hihi akĩigithia. Andũ ta acio ngĩmera atĩa? Andũ acio mũrĩmo nĩ tũgeragia mũno gũ-communicate nao. Na nĩ kũrĩ ga problem gakaingĩrire na andũ aitũ arĩa me mũrĩmo kana arĩa makĩrĩ o kũrĩa marĩ nja, tũgwĩtaga guothe diaspora. Ũgakora rĩu andũ acio nĩ magire trust mũno, especially na andũ ao kana especially na kambuni imwe. Tondũ rĩu we wamenyanire na kambuni ĩno nĩyo waigithirie nayo, no ũkiuga ũcoke Kenya ũgakora kambuni ĩyo nĩ yahingirwo na nĩ yathire. Kana ũgagĩkorwo ũratũmĩra your brother, your sister, mama guo, tata guo, agakwĩra ndakũgũrĩire mũgũnda hana, no rĩu ũgĩũka werĩ ũgatuĩka frustrated atirĩ mũgũnda. Rĩu ta ithuĩ nĩ tũhotaga mũno kũmakinyĩra 1-on-1. Ithuĩ ona nĩ tũthiaga marketing nginya Rũraya. Ũkaingĩra ndege we personally ũgathiĩ mũkonana nao mũndũ huo mũndũ, ukamera nyendagia kĩna na nĩ mũndũ wĩtagwo na nĩ kambuni fulani na gũkũ nĩkuo ndĩrendia na kĩ, na angĩkorwo mũkĩrĩ na andũ anyu na kũrĩa tondũ nĩ mũkĩrĩ andũ anyu nĩ tũgũthiĩ nao tũmatware mũgũnda, mone mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana, mahe andũ ao feedback either nĩ mwega kana nĩ mũru, nĩ megũkĩhũthĩra o andũ ao gũgĩka due diligence. No ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ twaragia nao 1-on-1 tondũ nĩ gũkĩrĩ mĩtambo ya Facebook, thaa ici nĩ gũkĩrĩ TikTok na nĩ gũkĩrĩ WhatsApp calls na kĩrĩa ona gũthiĩ kũu kũmakora, ũgathiĩ America, ũgathiĩ Germany, ũgathiĩ UK, ũgathiĩ Australia, ũgathiĩ Qatar, ũgathiĩ ũgathondekaga conference na andũ arĩa othe maikaraga kũu, ũgakĩmatarĩria project iria wĩnacio, wendagia atĩa na atĩa, ũhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ, maratathi wĩnamo mothe nĩmo maya, makeyonera na makagain confidence. Tondũ nawe ũkĩnyona rĩ nĩ ũkũgĩa na confidence ya kĩrĩa ndĩrakwenderia gũkĩra ũrĩa tũraranĩria na thimũ kana mĩtandao-inĩ. Kwoguo ithuĩ nĩ tũkoragwo na njĩra icio ciothe, nĩ tũhotaga kũmakinyĩra ona 1-on-1 ona through online. Na nĩ twĩna customer aingĩ mũno a diaspora na mageithĩke mũno arĩa mathikagĩrĩria tabarĩra ĩno, nĩ mageithio mũno nĩ niĩ kuma kũrĩa gwa Comfort Homes, andũ arĩa maigithĩtie nakuo me kũrĩa diaspora, na tũmere mĩgũnda yao ĩrĩ o safe. Rĩrĩa mũndũ agakinya nĩ gũka o harĩa agũrire no akahakora. Ona nĩ tũtũma title ciao na nĩ itũmagwo na kũu tondũ rĩu mĩhũthĩre maũndũ nĩ magĩũkire communicate mĩhũthũ. Ũgwĩkĩra nyamũ DHL nĩ ĩkinyĩre mũndũ ekũrĩa arĩ.
Yes. Wow. Na twina customer nyingi muno tondu ni trustete muno. Okay. Ni magite muno na trust na ithue muno. Koguo na mundu ihari angikienda ni egukimenya hena andu maragithii na mbere na no nake no agikorwo akiri umwe wao. Okay. Hena andu ringi magikorwo magiciria andu aria maguraga migunda ni andu fulani ringi ni andu makiri na kimanjika kia mbeca ringi murimi munini na no ende guikorwo agibanga tene ni getha miaka iguka agikorwo akiri o handu hake. Ni gukoragwo na kanya kao? Ithue twina kanya ka mundu wothe. Tondu twina mugunda wa kuma 400,000 nginya 5,500,000. Nawe gwitu ngwirire angikorwo ni mugunda ni wa 5,500,000 urendekana o gicunje gia 10 kia 5,500,000 ukegwatira mugunda. Angikorwo mugunda ni wa 400,000 400,000 urendwo gicunje gia 10 kia 400,000 ni 40,000. Koguo wina 40,000 you are proud owner of land. Wow. Wari ha 40,000 ri tugakuhe mieri 12 urihaga ici cia tigara. Koguo agikorwo mugunda ni wa 400,000 urihe 40,000 cia tigara 360. 360 ocigayanie na mieri 12 woni uririhaga mweri mbia cigana. Na to mwaka ate twakwira uririha mweri 10 ukarihaga 10 no urihage tunini nginya mweri 10 ikinye uka make sure na warikia installment iyo. After mweri 10 okiria wona ithue ni tuayaga tondu gigwikirwo account ini yaku na ni ugukiheo receipt. Koguo riria ugathii urikio ugoka turoranie na yaha turoranie tukwira ni mani urikitie guturiha. Koguo ni tugukuhe title yaku. Koguo gwitu kwina kanya ka mundu wothe wonaga 5,000 wonaga 2 wonaga 100,000 wonaga million gwitu kwina kanya ka mundu wothe kwambia mama boga boda boda andu othe ajua kari andu a mabiacara gwitu kwina kanya ka mundu wo gutire mundu utangigira mugunda gwitu. Yes. Okay. Thank you. Ugicuthiriria kuma haria mukiumite inyue mukiri industry no ya wigithia na tiri na haria turi na haria riu turorete tungiroria maitho gabere turugie miaka 2-3 ina uthie na iguru tugukorwo twiha tugukorwo kuo gutiri gundu turathie ino ni itu ithuothe ithu no ithu twari kuona no ithu aya na gutiri kundu turathie. In fact ni hingo riu tukurite muno. Ni hingo kambuni itu ya Comfort Homes ikurite muno na njira nene muno na tutiragwa. Okay. Na twina branch 8. Koguo miaka 4-5 eguka tukona branch 15. Koguo ithu turathio tuthiete na mbere na turathio tuongereire projects. Na nikio ndina confidence nene muno ngira andu moke maigithie gwitu tondu ithue tugukorwo kuo. Ithue tugatiga kwendia migunda ni gukura no na twakura no tugutiga angi makiendia. Twarita yari tugatigira andu angi makiendia. Ithue tugukorwo ho tondu riu ri nduri kundu ngithie wina customer icio ciothe. Ona ukiendaga nduri no nginya mutiritha tondu ngwirehe kaundu andu matamenyaga. Taru nguhe example ya project tutemwe twita Kimarat. Project yo na twendia ya thira no turuta wira wa kumi manage. Ni turoraga especially andu magia kandu gake kwene na hindi tenants marikia gwaka othe ri our customers ri riria marikia gwaka othe ri no tukiruta wira wa kuma managera ni gukiri takataka ni gukiri guthambia kuu kuhata kuu guthondeka miti. Koguo gutire kundu turatwikuo turathio tukurite tutitiganagia customer itu niguo nginya makaiganira tondu ni gugiukaga kiuria na riu we wakinyendeirie ni wagithire ngoria by the way riu koguo ithu twikuo ndakwira twina branch 8 thaa ici miaka 3 ina igiuka tukona branch 15. Yes. Wow. Ni undu mwega wa kwandandu kana gukura riu kanya gaka ndenda gukuhe ni utuhe ciugo cia muthia na ni ciugo irio nawe ati kana mwiroreri
ni akaririkana muthenya muna ni twari na Steve Njau Kameme na hena kaundu atwirire na nikandeithirie na nyingi ugitwire andu magigibatara kumuona ringi magienda kuigithia na inyue magimuona atia na niri na maundu ta macio. Undu ringi enda kwira muthikiriria wa Kameme TV na Mukenya wothe uria thikagiriria ruthiomi rwitu na aigithia othe ni ati migunda ndithiraga ni goro egeaga na mugunda ndukuraga na mugunda ndubuthaga. Angikorwo tariu ni ndiri ona miaka karundo na uria ndaciarirwo gwitu noguo kuri tiga no nyumba igiakakitwo hau na kiri ndi ndona tiri ucio hwite uri oho koguo uhingo ciothe riria kuigithia na tiri ni kuongerera value ya muturire waku tondu tiri ndubuthaga tiri ndukihohaga niguo na tiri uturaga wi tiri na ndungiruci ungiigithia na tiri nima nduri hindi ugate kuigithia na tiri nduri hindi ukaruce anything koguo ingira mundu uranjigua na wina tuveca twaku wiigire handu toka ugure kamugunda toka mugunda kau muthenya umwe ni gagaguteithia one day one time ni gagaguteithia na ni ukandirikana ngikwira ati mugunda ndubuthaga na ndukuraga na ndurucaga value uthia na mbere kuongerera value. By the way, yes, thank you. Riu ithui ni tugikoragwo guku Nairobi wabici itu haha Information House Mfangano Street gorofa ya gatatu. Ungikinya gorofa ya gatatu yothe ni Comfort Homes. Ni tukire na branch ingi kuria mwena wa Kamakis Majo Complex twi third floor. Tukire na branch cio Kimau twina branch ya River Gitengera twina branch Kirinyaga twina branch Mombasa twina branch Eldoret. Koguo hatiri handu tangituona na ungienda gutukinyira no ugikinyire na namba eno niyo 0720 476 702. Ungihura namba iyo ni nie guoya na ni ngukutwarithia thabari njega ya uigithia nginya uiganire na uigue we comfortable. Na ni ngucokera namba iyo ni 0720 476 702. Namba iyo niyo ya Njau wa Comfort Homes. Ni tire thimu itoyaga na God on 24/7. Oh. Yes. Okay. Na mukoragwo nenda cia ukinyaniria? Twina ngenda. Okay. Ni tuli website. Okay. Tuli Facebook, Instagram. Instagram is Comfort Homes, Facebook is Comfort Homes na website ni www.jcomforthomes.co.ke www.jcomforthomes.co.ke. That's our website. Wathi haria Facebook search Comfort Homes ni ugutuona. Wathi TikTok, wathi Instagram Comfort Homes ni ugutukora ku. Twi guothe. Ona wathi Google no tukumira hau. Ona wathi Twitter X etagwo X riu. Riu ni X. Turi oku. Thank you. Tukirikia hihe ngeithi ugienda gukinyia kana ugienda ugutumitwo riu ri na wandwara ndingiaga kiri ni ngukireithia customer itu othe niguo na andu aria othe turutithanagia wira nao na makiria muno na gitio kinene muno ni ngugeithia munene witu niwe CEO our director tagwo Dr. Hezekia Kariuki Mwangi. Okay. He's the chairman Comfort Homes na nowe director witu na ni agikoretwo akirutira Kenya wira mwega muno na ni agukindumite ngeithia thikiriria othe. Okay. Na ndimere twikuo no turathi na mbere kumarutira title na no turathi na mbere kuongerera value additional thini wa project citu ciothe. Okay. Yes. Thank you agicoka ndio kana guthimwe na town kana Kamakis umageithie muno. Ngumageithia muno. Yes. Enyo mugitigwo na wega. Thank you. Na tukiige thayo. Asante. Yes. Thengi muno makirio nawe mwiroreri ni gutwarana hamwe nanie ithaa rimwe riega na ngagikorwo ngihoka ni wateithika na ikorwo ni washererwo ruga YouTube kana Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV wamukire tafarira iyothe mujetaga Wangari wa Njenga
yuma tabarĩra ya hũmũka Gatũrũ ka wonjoria mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka twamũkĩre mohoro na tabarĩra ingĩ Ngai enda tucemanie mũthenya wa rũciũ bye bye